Simon Ngure aratariria. Miaka-inĩ ya nahau kabere mũingĩ matũũra-inĩ nĩ wamenyerete kũgwatania ngwatio na njĩra ya kũnyitanĩra gũteithania mawĩra matiganĩte ta kũhanda, ithinga, igetha ona kũhũra mbembe ciarĩkia kũgethwo, mũtugo ũrĩa wahũthagia wĩra na njĩra nene na kũgacĩrithia thiritũ njega gatagatĩ ka mũingĩ. Mbembe ciathiaga kũhũrwo nĩ anake hwaĩ-inĩ, nĩ gwatũmanagwo ithinga, nĩ gwatũmanagwo kĩndũ gĩgwĩtwo nginya gũcimba ũkona ta rĩu ithuĩ gwitũ nĩ twatũmanaga mũno kamũgũnda ta ĩka ta ithatũ twacimbĩte na moko tondũ nĩ ũtũme anake na inyuĩ mũtũme anake kũu kũngĩ, no ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ ũndũ wa gĩthambũri kĩu ũkoragwo wĩkuo. Ngĩrora hakwa niĩ mwene ndĩrona nĩ ũrĩa tũthiĩ tũkũrĩte, ũkona atĩ rĩu nĩ tũrauma kĩrathi kĩrĩa kĩa okorwo nĩ ta gũcimba, nĩ tũrauma kĩrathi kĩu, nĩ kumira kĩrathi cia nyũmba cia ndoro, ona nĩ tumire kĩrathi gĩa kũhũra mbembe na kĩrĩa ithandũragwo na macini. O ũrĩa ngarama ya ũtũũro ĩthiĩte na mbere kũritũha, mũtugo ũcio ũthiĩte na mbere ũriganĩire na mweke ũcio kũiyũkio nĩ wĩra wa kĩbarũa, ona gũtuĩka rĩmwe ciĩbarũa ti nyoneki, marĩhi ma igoto namo makĩhinyĩrĩria mũingĩ ona makĩria. Rĩngĩ tũtirĩ ikundi, kwendaga ikundi uthi kwa CFA wĩna gĩkundi, rĩngĩ tũtirĩ na mbia cia kũingĩra ikundi, na mbia icio rĩu cia gũthiĩ kwenderio nĩ mũndũ ũcio wĩ gĩkundi-inĩ ndũngĩona tondũ no akwendeire ta 20 kana 10 na ndũrĩ tondũ na nyũmba nĩ gũkombora. Kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũingĩ wĩkĩrĩire ũrĩmi na njĩra nene, ciĩbarũa cia kwenja waru, gũthambia karati o hamwe na gũtua minji na mboga nĩcio cionekaga kaingĩ andũ makĩroka mĩgũnda-inĩ tene nĩguo mũndũ one ũboco. Koguo na wĩra ũrĩa warĩ wa tene andũ matiaroraga mathaa, o marĩmaga na wendo, no mũthĩ ona ũkĩrĩha mũndũ akũrutagĩrwo wĩra mũnini tondũ nake arĩhagwo tũbeca tũnini. No wana mara Gen Z arĩa twĩnao rĩu kwa ihinda rĩrĩ, acio maroka na maũndũ mangĩ mao, no ithuĩ maũndũ maitũ marĩ ma kũnyitanĩrĩra, no ma Gen Z mũndũ aroka na maũndũ make, koguo kwĩna ũritũ wa nginya Gen Z gũkorwo marĩ hamwe makĩrutithania wĩra me hamwe. Na rĩu mwago ũrĩa warĩ kuo andũ makĩnyitanĩra mawĩra-inĩ matiganĩte ũrĩkĩtie kũhuka, o ũrĩa mũingĩ ũragiginyana gwĩtirithia mũtũrĩre-inĩ, noguo ona ũthundũri na maũgĩ matiganĩte maroya mĩeke ya mawĩra ma ciĩbarũa, kuona mĩgũnda-inĩ rĩu arĩmi no marahĩmbĩria ũhũthĩri wa macini ta cia kũhanda na gũthandũra mbembe. Harĩ kaũndũ karĩ gathaka nĩ kaũndũ kau, ona nĩ tũranjũragia gagĩthire nako, tondũ ithuĩ twanyitaga okorwo nĩ ĩka ta 4 tũrĩ anake na airĩtu na atumia twahũraga mbere ĩmwe ũguo twanyita, gũtirĩ mũndũ wainamũkaga kũhũra andũ hau, na nĩ twarutaga wĩra mũthaka mũno. Ta rĩu rĩmwe niĩ ndĩ mũyuthi nĩ twaumĩte gũkũ tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrũngarũ magũrũ, tũthi tũkarĩme ngwatio kwa mũndũ twarĩ nake ngwatio. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩatũmaga mũgĩe na ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũranyitanĩra na harĩ kaũndũ kageni ũrathiĩ ũgathoma kuma maũndũ-inĩ macio. Ngwatio iria ciathiaga gũtitũraga, rĩu ũgĩta mũndũ gwaku ũmenye nĩ kũrĩha, hatirĩ ũndũ ũngĩ angĩkorwo agĩciria, na hatirĩ ũndũ, gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta ngwatio kana kĩndũ gĩa gũteithia, nĩ kũrĩha. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Egatho Simon Ngure. Mugithi wa Safaricom sambaza furaha uma muthenya wao wa muthia gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley kũrĩa kambuni ya Safaricom ĩnyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services macerete icigo cia Kaptembwa, Salga, Moro, Kilingita, Rodumwe na Oringuruoni. Rĩrĩ Safaricom ĩrakũngũĩra mĩaka 24 kuma rĩrĩa yambĩrĩirie kũheana motungata mokinyanĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ wa irimũ wa Njogu aratarĩria. Mwago ũrĩa ũrĩ mũthabara-inĩ wa kambuni ya Safaricom wa Safaricom sambaza furaha nĩ wĩingĩrĩte thikũ ya 6 na ya muthia mwena wa Rift Valley, gũkũ Akenya makĩheo iheo ngũrani cia Christmas. Tumepatiana mbuzi wengi sana, tumepatiana kuku wengi sana, tumepatiana shopping ya Christmas. Na tunashukuru zaidi kwa udhamini wa Safaricom katika maadhimisho ya miaka 24, nasi pia vile vile katika kuwashukuru na kuzawadi wasikilizaji wetu, naweza nikasema kwamba umekuwa ni msafara wa kufana. Icera rĩrĩ rĩgunĩte Akenya kuona nĩ maraheo gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩiga maũndũ mao marĩa me thimũ-inĩ na njĩra ya thiri nĩguo kũhũrana na ũici ũrĩa ũhanĩkaga thimũ-inĩ rĩrĩ twerekeire thigũkũ ya Christmas. Tumesema tukisherehekea kuwa miaka 24 lazima tuje kwa ground. Kiumia gĩa kerĩ kwambĩrĩria Jumatatũ yũkĩte, mũthabara ũyũ ũgatuĩkania matũra matiganĩte icigo-inĩ cia Mount Kenya. Miaka 24 ya Safaricom na pia miaka 24 ya Royal Media Services. So partnership yetu imekuwa there for a very long time. Imwe cia icigo ici nĩ Keno, Kagema, Uthaya, Karatina,
Nyeri, Embu na Mwea. Wewe sikiza tu radio yako ama uangalie TV yako ama uangalie platform zetu za digital na za Safaricom, utajua pale tunaenda. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wairimu Wanjogu. Tugire iharo-inĩ citũ nĩ atĩ Ruben Kai rĩu nĩwe